Guo. Oh my goodness. Oh my goodness. Tukiuge atia. Nĩ riri wa Jehova. Ni agagicera. Na arĩ kono wanjerere ona niĩ. Arokete kiroko he muini wa rwĩmbo igire atiriri. Ngai acerete kwanyu kiroko. Oiye. Agĩkũrathima na ũthaka. Oiye. Tukinyie hau tũtinoga kũina. Hena ũngĩ ugire atiriri. Atĩ athiaga kanitha tene Ngai atanathũkio kĩongo. Nĩ matũgotania mandu. Pastor ndũkambie gũthekia tũkĩambĩrĩria tabarĩra please. Ũmũthĩ nĩ members. Ũmũthĩ nĩ members. Na nĩ kũinĩkĩrĩria kiumia. By the way, we nĩ Friday yetirwo members day nĩkĩ? Oh yes. Members day. Oh yes. Na ũgĩ wakwa tondũ ndĩkĩrĩ o member. He handũ tũgĩcemanagia na andũ. Andũ arĩa metuire member rĩ, reke twambie o Barakinyo. It was 1932. 1932. 32. Warĩ kũ? Ndio ndarĩ form 2. Asta. No, by the way, yetirwo members nĩ ndũ arĩrĩ. Yes. Handũ andũ macamanagia. Okay. Mũgekora ũmũthĩ, mũgekora rũciũ. Oh yes. Rĩu mũkona anga haha mũthĩ rĩ, no tũhetage ha member. Aya. Koguo no tũhetage members day. Haha rĩũkagwo nĩ members. Na mũthenya ũgĩtuo wa members. No ndũgĩtuo wa members nĩ kũhonoka. Haya. Nĩ andũ arĩa no mũhaka ũgũthe ĩrĩ. Nĩguo tuĩke member. Nĩ tũgĩkinyie hau. Nĩ ndakiona woni waku na mwĩroreri nĩ ngwenda agĩtwĩre woni wake nĩ ũrĩkũ mũthenya wa members day. Mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa tũkĩharĩrĩirie nĩ maingĩ mũno. Nĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte kiumia kĩu gĩagĩkorwo kana gĩkĩrathiĩ gũthirĩrĩkĩra. No ũmũthĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaragia. Ũndũ wa mbere nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ maragĩkĩkire kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Karatina. Kũrĩa ũguo Karatina nĩ tũrakĩmenya maũndũ marĩa marakĩoneka maũndũ matanakenia mũingĩ o wega. No nyingĩ nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maũndũ mega marakĩonekanire. Tũkĩmenya nĩ marĩkũ macio mũtumia ũcio aragĩũkĩrire ũguo no nĩ ambarĩra. Ambarĩra arabu kĩũndũ kĩega gĩoka. Nĩguo tũgakiuga nĩ akĩomoka. Nĩ sympathy. Nĩguo no tũkũrora maũndũ mangĩ maingĩ nĩ tondũ no tũkũruga nja wa bũrũri. No tũkũmenya bũrũri ta wa Uganda maũndũ marĩa makĩhapenire ũguo kana magĩthiangire na mbere. Na nyingĩ no tũgũcũthia tũkĩmenye ona maũndũ ma mĩbira makĩhana atia nĩ macio na mangĩ maingĩ gũkũ gwa Kameme TV Homoka Friday Fiesta. Na tũgũkĩambĩrĩria na rũgano rũrũ rwa kĩeha. Rũgano rũrũ rũragĩkorirwo rũkĩonekana kũrĩa ũguo Karatina. Na nĩ tũrakĩmenya andũ a Karatina ti andũ akenu. Ti andũ akenu. Na to Karatina nĩ tondũ nĩ andũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona nja wa bũrũri andũ arĩa mahutĩtio nĩ maragĩkorirwo makĩaria nenda cia ũkinyanĩria. Ũngĩkĩrora hena mwanake kana mũthuri aretagwo George Gathu Matheri. Na George Gathu Matheri nĩ arĩkĩtie kũhurũka na arahurũkire nĩ ũndũ wa gũtathwo nĩ mũborithi. Na nĩ rithathi 4 postmortem nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere na kũrakĩonekana rithathi cirarĩ 4 na kũringana na mbica cia CCTV nĩ kũrakĩonekana mũthuri ũcio ndarĩ na ũru na mũndũ, ndarĩ na kĩndũ gĩa kwĩyũrĩria, no nĩ atathirwo thutha wa gũgĩkorwo makĩarangio ro ũguo. Rĩu tũcoke tũrore nakũ nĩ mũthuri wa mĩaka 40 nĩ ararĩ na mũtumia na nĩ ararĩ na twana twĩrĩ. He andũ maramũroraga igũrũ. Andũ a kũrĩa Karatina nĩ maraugire nĩ tũramwendete, nĩ mũndũ mwĩrutĩri, nĩ athiaga na mbere gũgĩkorwo nginya agĩsupply irio. Pastor, mũthuri ũyũ arakuire kĩ? Mũthuri ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkuona rũgano rũrũ rwa kĩeha, oh yes, ona ithuĩ tũgakorwo twĩna kĩeha na tũgakorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ingĩcemania na mũndũ ta ũyũ tondũ kwaria marĩ nĩ tũhũthĩrie barabara. Nĩguo. Na nĩ twakora thigari nyingĩ mũno. Na thigari ici ciuma na mĩcinga. Oh yes. Ũngĩririkana kiumia kĩhatũku o twĩ haha nĩ twarĩrĩirie anake me handũ magĩthaka pool. Tũkiuga ĩyo nĩ hobby yao. Magĩthaka thigari ikaingĩra na cigakorwo cia kũmahũra. Makerwo lala chini. Na ngomongo makaigĩrĩrwo. Shika kitambulisho na mdomo. Makaharas andũ aya na makamahũra haro njũru mũno.
warora ri oh yes CCTV uri ronania ri mwanake ucio ri ni arageria kumeherera wega biũ na nona eke ngwire Rosemary nona mundu atarenda ataina uru nawe oh yes na mundu atarenda haro ugeragi kumuikiria kindu agakweherera wega muno agakweherera agathonga haria no riu arameherera oh yes na makamufuata magathie na nona rithathi nya nona tungiuga it was by mistake ni korwo imwe by the way irahitukire kimahitia iyo irari by mistake ni korwo imwe no angikorwo postmortem ironania ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ucio ni mundu arerutĩire gwika giko kiu na ni aragikorirwo agikinyitwo na ni muthuri ugwitwo Peter wa Miti Mwangi na andu no maragikiuga ni urakionire kurari na demonstration kwa maandamano farafara andu magakia miaki magagicina tairi marendo justice. It was so sad. It was so sad. Kuona mutumia wake oh yes akiuga ndoririo muthuriki mutumia uma mucii o ria mutiganaga na mwendwa waku thio kahange na nie njikae na twana thutha-ini riboti ire iroka ri ati muthuri waku ni arathwo. It is so sad. It is a breaking news joru muno to such a human being. Oh yes. Na andu aria mareka giko giki ri nie no nyende menye atiriri na twiyurie ithuothe andu aya meka ciiko ici ta thigari ici ri ni manyitagwo tondu no kwirwo twiragwo andu aya ni manyitwo. Ona ni uronire ndumiriri ugithoma comments cia andu no ria andu maragikoragwo makiuga maraugaga atiriri ni tuheo mundu ucio tondu maretigira nyingi gutigakorwo gihoto gitinonekana ringi ati aheo transfer andu ingi ni maraugaga aca tutikwenda kuigua ki maundu ta ma transfer ati atwarwo Garissa ati wira wake ndagate atwarwo Garissa no ni atiga arenga muturire wa mundu. Oh yes. Atiga aguraria ngoro cia andu ni sawa tutiari hau ni tuge ma tutiari hau no ni uru muno mundu kuoya ikinya tari uria kunina mundu oi muoyo titamburi titanguko ati uria tuhithukagira tukarenga aina ati guoko gwaku kuma ne hahogire haria globuge nataka mkono size 15 gutiri niguo oguo thigari ni tuikare ta andu ni uri ingimoria ni tuikare na andu I'm your brother, you my brother, I'm your sister, you are my sister nani hello ona leto kinye ha brother na sister hau twabe tukinyie hau na tugakihoka andu akana family ya George Gathu andu aria maramwendete arata ni tugugikorwo hihi tukiigua ndeto njega na kihoto kionekane na nigetha andu magikorwo na thayo na family ya George tugakimwendithiria ngoro cia kumiriria ihinda riri riritu na ihinda riri ni tukwamba guikiria oro hanini no ni turacokereria mwiroreri murata wakwa ndugategeture mutambo guku ni gwa Kameme TV na nie munjetaga Wangari wa Njenga tabarira ni Homoka Friday Fiesta. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. God is a God of a second chance. Ngai ne ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wewe wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Waneno la neema tuta
nikamwona Mwokozi Yesu. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe na niĩ gũkũ gwa Kameme TV, na niĩ mũkanjĩta Wangari wa Njenga na wagĩthianga ũgakĩuga Rosemary Kare, na tabarĩra tiĩngĩ nĩ Hũmũka Friday Fiesta. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũgĩkoragwo tũkĩarangia na tũgagĩkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa marĩrĩrio kiumia gĩkĩ na njĩra ya wandandũku. Nĩ ngũhete rũtha rwa gũtũhe woni waku ũngĩrora gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, nĩ ũkuona namba ya WhatsApp. Namba ũngĩtũikĩria woni waku nĩ tũkuona, na mũno makĩria rũga nenda cia ũkinyanĩria icio ngũthoma ĩmwe kwa ĩmwe ihinda rĩrĩ. Mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya ĩmwe kwa ĩmwe, na mwena wa mbica na ũgagĩkorwo gĩikia ndũmĩrĩri Wangari ngoro cia andũ. Kwa ihinda rĩrĩ reke nĩ rũga kuragisho eri na kihigo ya ikaida record video matiroka kure bana ikuru wire marekinya mukawa uria. She was fantastic. Yeah. I tell you something about that lady. Oh yes. Nige keno kinene. Kwi muiretu ucio. Oh yes. Nona thaa ici mundu araiga biacara. Arathia arokira kiroko. Yes yes. Aririkana hari arathia akauga hari ndirainukire na igana. Hari itanainoka na kindu ni kuritu. Very true. Riu ucio arambire I think it was irari biacara yake ya mbere. Riu uri arahingurire ri oi mundu akihingura biacara expectation is ihoro ritagia gwitia. Riu uguo expect korera ni eke jigwirwo eke nyonturire na andu ararira akionagia hoteli no reke ngwire ihinda ria kinya riria Ngai ukorwo ugite ni hapa sasa to mutu araheirwo to na ni muiretu moge hedadonire Susan Kihika the governor there athiere kairetu kau karagwire atiriri nataka unisaidia dina license
Mundu ucio governor ri no age kumuhe riu angikiaga ati free tondu ni unetha na ikuru kuria Kenya kindu nyitana ni tu ona na akinyi warora ri tiwa muno tiwa na ikuru ni go ni mage aha love na uduria kari wa niria andu kioni wothe wina fi tu video na tumiario twaguki yake ri ete Ote no true kamera akinya ria sio na kinya na toramo iguira thutha muti te arahimbiria muti uria mutumia irikana ni aratigire muti te ndanyita muti tondu mwana wa ni